Si mnataka kumuona? Sogeni tu kidogo, kidogo tu, kidogo tu, wapatie tu nafasi kidogo waone. Ndio mambo ikuwe sawa. Ni uguo guthia kuga bithito nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ tuonete ũrĩa ũtwarĩte Tiriza. Tiriza arainire oro rĩu ira thutha wakwa na nĩndĩmuonete gwa Kamene. Mũndũ ũyũ nĩwĩkĩte wega. Mahũrĩra ithe bithito rũhĩ wega, rũhĩ wega, rũhĩ wega. Support yaku nĩ tũmĩonete na njĩra nene. Ũrĩa ũtindaga ũkĩina Tiriza mĩtambo-inĩ nginya rĩtwa rĩake thaa ici gũtirĩ handũ rĩtarĩ. Ngai agũtũrie mũno mwana witũ. Ngai agũtũrie mũno. Karibu sana. Thank you so much. Karibu sana. Thank you. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Right, itanaria mũno nĩ tuoka na Stacy. I Stacy ndakĩtũrehagĩra digital. Wapi makofi ya Stacy wa digital? Tutatoa pamoja mama kuja. Kuja ka Stacy haraka haraka. Ithania ga Stacy. Mutikuhanaga ta mwĩ aingĩ. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Ngai mũnogire. Na mũkire kuona mi amor. Ngai mũnogire. Mkoaje? Na niĩ njĩtagwo Stacy kuma gwa Kameme. Na tondũ nĩ ndĩtigĩrĩte andũ aingĩ rĩ, mũkũrũ ũcio nĩ ekũmũhe macio mangĩ. Thank you so much. Triza, congratulations, and you're looking very beautiful. And thank you so much. Nĩ kũnyitĩrĩra kairĩtu gaka, na nĩ ndona your family here, a very handsome boy like Adrian, and the other one, and a beautiful girl like you, and of course the father. Arĩa othe mokĩte gũkũ matongoretio nĩ awanja, wanja iria mararĩa kũndũ ta ngoma, ugai ngoma. Ũronaga ũrĩa kũrahianaga? Na mũndũ ũrĩa ũranjĩtie mũrimũ ũcio nĩ ũyũ wĩtagwo Kĩchomi. Rĩu ithuĩ tũrahonoka twĩ na gĩthaiga wa cai. Gĩthaiga e gũkũ? Gĩthaiga wĩ gũkũ? Ah, kabĩbi rĩu gaka tũra, nĩ gakindi brother gaka tũrakorwo tũrĩ ahonoku. No maũndũ macio matiagaga. Ti kũmenana, ndĩreciria no pressure. Othe mona iruga rĩrĩ nĩ rĩagĩrĩra. Na githĩ rĩtiarĩgĩrĩra? Ndinacorerwo nĩ gũtũrĩka, nĩ tuma kũrĩa priesthood kamũtĩ-inĩ, na ingĩ arĩa me gũkũ mauma kũu, twanyitĩrĩra mũthikabu, the newest bishop, tũrauga Bishop Ben, rĩu kwĩna nao the newest bishop, Mwangi Zakayo, na rĩu ndakĩona iruga rĩu rĩtirathira, ndona ndikũrĩa sakaramenti kũu matihe gĩathĩ, na ndoka kũnyitĩrĩra Triza. Niĩ Triza ndirĩ na maũndũ maingĩ ma gũkwĩra, marĩa maingĩ nĩ ngwĩrĩte, na marĩa maingĩ nĩ ndaigua nĩ mario, koguo ndikwaria maingĩ. Macio ngwĩrĩte maingĩ, nĩ njũĩ nĩ magũka wega. Nĩ tiguo? Niĩ ndingĩenda kuga ũhoro wa kĩhiko mũno, no no ndĩkiuge mũno tondũ na githĩ ndigĩciarĩrwo nĩ mũthuri wĩtagwo Roger, na mũtumia wake etagwo Mũtĩo nĩ Mũkamba. Kwĩna Akamba kũu? Na kĩũndũ kĩu kĩa maũndũ ta maya gĩtikoragwo gĩ kĩega mũno. Ndikwenda gũcokera tondũ arĩa me kĩũndũ-inĩ kĩu thaa ici, ta Triza witũ na Karangũ witũ ndĩmwĩtaga First Corinthians, rĩu kuma rũciũ kũringana na ũrĩa gũka, ndeciria tũrĩmwĩtaga Habakkuk kana Timothy. Nginya gaka gagĩtheka. Unachekelea daddy? Gaka nĩ gacai gaka. Gaka kanini getagwo atĩa? Victor maratheka. Budako tunampenda. What I said, our son, we love your dad and we love your mother, but because he loves singing, we call him First Corinthians. When you go to school, you write composition, but from tomorrow, we are calling him Timotheo. Is that okay? You love Timotheo? Or Habakkuk? Nahashon? Papa? Habakkuk. Maũndũ nĩ makwagĩra tondũ Ngai nĩ wa tha nyingĩ. Ithuĩ tũkuga wendi wa Ngai wĩkĩke atĩa? Na githĩ andũ ti agima? Koguo tuge wendi wa Ngai wĩkĩke, no tũkiuga andũ nĩ agima, twana tũtũ mũno. Twana tũu mũno, ndaigua nĩ twatũma andũ marĩre. Mũnyaka mwega niĩ nyuma na mbutu na nyuma mwena ũrĩa ũngĩ, tũkĩrora mũthikabu, koguo Ngai nĩ agũtema gacĩra. Na githĩ tiguo? Koguo nĩcokinyĩre hau, ũke ũguo ũkĩte, doing a good job. Actually, I love your songs. Ndina maũndũ maingĩ, rũciũ tũcemanie ithaa rĩa cai, Team Master ndanahota gũka, no kuoya aroya noti, koguo niĩ, Team Master, Stacy, cai ũkanjia thaa inya na 20. Tondũ no nginya twanjie thinema Friday, ira, Awanja, Bichomi, Purity Nduta gũkira, ndaigua harĩ ũndũ ma Newborn ciothe no tũ tips ndĩramũhe. Koguo rũciũ tũcemanie tene thaa 4:30. Tea master ona Karaiko master nĩ andũma athiĩ kũrĩa Gĩthũrai ya 44 45 kũndũ na kũu nĩ tũkũgerera. So this one is for you, this one is for you, and I would want it to be oguo gakũnjĩtwo ũgakahingũre tiko. Thank you. Asante, asante. Magegania manene nĩ magegania manene. Ai, kaĩ mũtingĩhũra rũhĩ rwega Ngai ndĩramũthaitha. We, tigai kũgwa, niĩ nĩnguonete no ndingĩaria tondũ wa maũndũ matiganĩte. Nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte tũtigũtangatha ona rĩrĩa tuma kũrĩa kwa bishop ndĩnatangathwo nĩ ũndũ wa maũndũ magĩtiganĩte, no rekei tũmwĩre ĩĩ no magegania nĩ mekĩtwo marĩa matarĩ monwo. Wapi makofi ya Baby Top? Karango kĩgwĩtaga tondũ nĩwe ndĩreta tondũ Gĩthaiga rĩu nĩ MCA ũndarĩ arathurwo ũguo naheana kĩndũ kĩnini andũ a Ngai ona ndarĩ arathurwo githĩ tiguo? Na Gĩthaiga, oh thank you, na Gĩthaiga wa cai mani ahe Tiriza 5,000 na mũndũ ũrĩa arũgamĩte na Tiriza wega githĩ tiguo? Reke tũmũhũrĩre rũhĩ wega rũkĩrĩte rũu. Thank you. Rũgama tu ndagĩka ĩmwe. Gĩthaiga ndũngĩtiga ageni, rũgama hau. Ũka Esther, tũrigage na mheshimiwa. Arakanja ndege agĩkanjũraga agakanja agakanjũra na kweli kichomi ni kichomi, kichomi ni kichomi, gũkanja gũkanjũra. Hey, andũ ugai andũ andũ Esther Baumbachi nĩ anengera mũndũ gwĩtwo Tiriza 100,000. Wapi wapi kelele? Sorry. Itanamba kũmenya cia mũhecimiwa nĩ cigana haha. Hĩndĩ ĩrĩa gũkwaragio kana hĩndĩ ĩrĩa wanje kwaragia noguo mũhecimiwa Karen Nyamwakũrũ aingĩra tũtinamũkenerera wega i. Wapi kelele ya mheshimiwa Karen Nyamu? Asanti. Ambata haha mheshimiwa, ambata haha ukamheshimiwa anja rĩu rĩu agĩthaiga ũrĩa thiaga na heshimiwa ũrĩa thiaga na heshimiwa na wanyitwo nĩ wanja guoko we nĩ ũguo we niĩ ona niĩ MCA ndiũĩ tambore hangĩ kwa sababu we wewe tondũ no kũgeithania rĩ mheshimiwa hitha mbia ciaku ũguo reke tuambie ageithanie. Kuja, kuja. SC, SC. Niwe ndĩreta. Reke ambie ageithanie. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa. Tũrĩ igongona rĩa akorino no nginya ndĩmenye kwĩ introduce akorino. Mko poa? Mimi sikuangi timu ya udaku, lakini napenda Utriza. Nilimuona online na nikaona kakiwa tu kakona tutabia kavai keho icoka ngĩmenya getagwo Njeri ta niĩ na githĩ mũtiũĩ Njeri tũtiũkaga namba njega tũrĩ tũ bad girls. Na Njeri Triza, I'm very happy for you. Nĩ ũndũ Ngai ahũthagĩra njĩra nyingĩ nĩgetha akũrũgamie hau ũkorwo a star irĩma-inĩ handũ kĩrĩma-inĩ handũ andũ othe marakuona nĩgetha Ngai egocithie nawe. Unanisikia Kisapere? Rĩu niĩ rĩ rĩrĩa njugire kwanja ndĩrahũrirwo thimũ nĩ twaririe na Wanja Nyarari this week nĩ twarĩtie na Wanja Nyarari thimũ-inĩ na Wanja Nyarari ndiamũmenya oro rĩu. We have come quite some long way. We are friends. Na rĩrĩa ndacemanirie na Wanja Nyarari rĩ, it was an event. Event ĩyo yarĩ ya ku empower ahiki, online taxi drivers, ladies. Na niĩ ndarĩ guest of honor mũcemanio ũcio. Na Wanja onake nĩ arĩ guest. Na ngĩona ĩna ngoro ya gũteithia. Thaa icio ciarĩ campaign time. Niĩ ndarĩ kũu kwaria na andũ nĩgetha nyone kura. No niĩ nĩ ndarigagwo nĩkĩ mũhiki ũyũ Wanja arenda gũkũ, nĩkĩ arenda? No ngĩũka kũmenya ĩyo nĩyo ngoro yake. Endete kũ empower andũ, endete gũteithia andũ. Na tũgĩtuĩka friends immediately tondũ ĩyo noyo ngoro yake. Nĩ ahũragĩra thimũ. Ũrĩa wahũrĩrwo thimũ nĩ mũhiki mũrĩgu, ũyũ nĩkĩ arenda? No gũtirĩ kĩndũ arenda. That's just how she is. Anapenda tu kusaidia, anapenda tu ku-empower na mũndũ ndakone ahinyĩrĩrĩtio mũno nĩ Wanja gũkorwo na Karangũ nĩwe ndĩraria nawe. Unaona Wanja ndarĩ na ũru nawe na ndigwĩciria na ũru na kĩhiko gĩaku. Niĩ ona mwamenya ũrĩa menyekanĩte, niĩ nĩ supportaga kĩhiko. No harĩa, listen, Araiga kĩa maandĩko. Niĩ nĩ supportaga, me am a believer of marriage, even a polygamous one. Yes, I believe in marriage, even a polygamous one. Na rĩu rĩ, niĩ Triza niĩ ndigũrũgama haha ngwĩre ũte kĩhiko gĩaku. You're beautiful, you're young, you're talented, you're making money. You can be a very good partner to this man. Yes, you can make a good partnership, etc, etc. Eh, Asante. Etiko ya magai. Mathai. Andũ aya matirĩ marahe indo ciao andũ aya othe. Mheshimiwa. Nĩkĩo ndĩragetegera. Matirĩ marahe indo ciao andũ aya othe. Ndiramonera kanya. Okay. Nĩkĩo ndĩramũrenga tina ũru. Ndirengaga andũ nĩ mũru. Okay. Si ndio? Niĩ ona ndikuma njarie macio, nĩ ngũrehere Triza kĩndũ kĩrĩa ngũmũreheire. Asante. Nĩnguoya, nĩnguoya. He gaka. Tũrambĩrĩra mũheshimiwa tũkĩte ũguo. Ngai, nginya mũndũ arĩtie wega ũguo mũtingĩhũra rũhĩ rwega kana mũtigatigicara thimũ. Yes. Ĩĩ, mũmenye na mũthikĩrie wega mũno. Mũheshimiwa Karen Nyamu etĩtwo nĩ Wanja. Githĩ tiguo ĩ? Kĩu githĩ ti gĩtĩo? No kugera nĩ ngũkugera ndũkamake. Na reke rĩngĩ mwene ndarĩ itherũ ũyũ. Ũyũ ndarĩ itherũ. Aranjĩra atĩrĩrĩ, ndamba kũmuonera 50. Wapi makofi ya Mheshimiwa Karen Nyamu? Ngiri 50 oro ũguo ma. Na aretirwo na ũmũthĩ, horerai, bai mũtige, bai mũtige. Rũgama haha weterere mheshimiwa thiĩ harĩa. Karen, Karen, rũgama harĩa he Esther. Nĩ kũrũgama weterere mheshimiwa. Ĩĩ, ũngĩgĩtiga mheshimiwa. Na ndũnamera nĩ ndamũhũrĩire thimũ na ngĩkũma na ũkĩigua. Angĩaria hau ũreciria hau no auge. Ũka. Hau ndangiuga. Bas. Kai. Rũgama thutha wakwa ũnyitĩrĩre. Andũ a Ngai, ugai, ĩ! Andũ a Ngai. Andũ a Ngai. Andũ a Ngai. Ũcio egwĩtwo Wanja Nyarari. Ona ahete eci ploti. Na nĩtũronire nĩ mũragarũranire maũndũ mothe mekiria. Ĩrorete ruo rwa gwakwo. Gũkũ gwa Tiriza nĩ arehe 200,000. Mũngĩarũgama hau mũhũre rũhĩ. Rũgamai mũhũre rũhĩ, rũgamai mũhũre rũhĩ, rũgamai mũhũre rũhĩ hau we. Asante. Asante. Haya, shikia hau, citĩrĩre ũguo. Haya, ũkai haha, ũkai haha ndo baba. Nengera wewe. Mũtine tũindo tũtũ. Nyita haha Wanja. Ũhorere. Kwanza gũtiga ũguo na kwanza we tiga ũguo we. Nĩ ũratiga wandora. No nĩ thutha-inĩ. Haya, nyita mũhesh, Karen. Kuja Esther. Kuja Esther, wewe tutalipiwa mheshimiwa hapa. Wacha wakunywe nini? Shika Esther. Mwenyewe uko ulio. Oka, oka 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 oka. Aya, he flash, he flash. Ah ah. Ne hata gwicokia. Nyita, ndaiga, ĩyo nĩ flash.